Tondũ rĩu rĩ, mbeca cia COVID nĩ mwarĩa, nĩ mwanina. Andũ matirĩ maski, na gwatuĩkire maski nĩ ciaheanwo na ciaheo kila mũndũ. Haya, rĩu ngakĩũria thirikari atĩrĩ, na kĩrĩro kĩrĩa twĩ nakĩo, ndagĩtarĩ citũ ciakua, cia gwatuĩka nĩ cianyitwo nĩ mũrimũ wa COVID, indo iria mwaheirwo mwĩ ta thirikari mũciendetie ciothe, gũtirĩ ikinya ndagĩtarĩ icio, gũtirĩ ikinya rĩoirwo kana ũteithio andũ acio makuĩte maragitĩra andũ aya anini mũgĩtaga Wanjikũ mateithĩkire. Na ndagĩtarĩ ciagĩkua ĩ, Wanjikũ nake rĩ, egũtigwo athondekagwo nũ? Mũtirĩ ũndũ mũcubũrikaga naguo. No Uhuru Muigai wa Kenyatta, tondu twaumĩrire tondu nĩtũkwendete mũno, seriously, we love you, you are our president, ũgerie ku get to the bottom of this problem nigetha tũhonio theri na Kenyans magĩe na confidence with your government, tondũ thaa ici kũratuĩka atĩ mbeca nĩ ciaheanirwo, mbeca cikaheanwo ikaũka cigũre materials cia kũgirĩrĩria mũrimũ wa COVID-19, and then gwacoka gũgatuĩka, on the other hand, atĩ mbeca indo iria cia donatirwo kuma China nĩcio rĩu ningĩ cioetwo, three quarter of it cikanjia kwendio ningĩ to the government, your government. Donors and people of goodwill, kana andũ a wendi mwega arĩa mahete bũrũri ũyũ kanyamũ nĩ ũndũ wa njanga ĩrĩa tũrarĩ nayo kana kĩng'ũki kĩa mũrimũ, nao makorwo mena auditor ao independent, moke makorwo makĩruta wĩra na aya a gũkũ na marute riboti yao independent, matwĩre mbeca iria maheanire kana nĩ ihũthĩkĩte na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na nĩ amaiyĩte, tondũ ithuĩ nĩ twagĩte ũma na hinya wa kuga atĩ andũ acio no mahote gũtũrorera indo citũ, tondũ twanona ti ngukumio ya mbere, nĩ cikoretwo nyingĩ mũno. Twĩragwo o tũrũgano tũrĩa audit tweka ũguo, ũhoro ũgathira na tũtirĩ twacoka kũrorerwo. Mbeca citũ ikora na ũhoro ũcio ũgathira. Kĩoguo ithuĩ tũtirĩ na mwĩhoko na wabici ya Auditor General na nginya DCIO. Kĩoguo nginya arĩa maratũhete indo icio cia kũrũa na mũrimũ ũyũ nĩ matũme auditor ao.